ma maria tukuharireirie Inoro miaraho. Kamiti ya guthurima maria mabatie kurihwo ngarama ya hathara ya mirurungano kwihitithio. Aikari a Nakuru guikara na haho thutha wa miatuka kwiyumiria barabara-ini ya guthie Eldoret. Handu hatwakirwo thoko tucokerio uria yahanaga turerwo nturoka gwakirwo ngorofa no twerwo turoka gwakirwo ngorofa handu ha gwakirwo ngorofa tukareherwo container nikio na ihinda riri twina thina muingi muno ngoro-ini citu tondu turona kuhenio. Onjoria thoko-ini ya Uhuru Nairobi gutetia kwigucia kwa mwako wayo magikwira irenda kwigwatirwo. Na maafitha a borithi Njiro gwikia ngono ekwirwo atatu a wici wa ngari. Mwiroreri ni tariki 4 mweri wa kenda mwaka wa 2025. Ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithuĩ mitambo-ini ya Inoro TV. Ni mohoro maingi tukumatheire kuma miena itiganite ya bururi. Mohoro-ini maya maitu ma Inoro miaraho tukehoka haria hothe uri thayo na tugakienda unyitanira na ithuĩ kumagia ndagika ĩno nginyagia haria turekirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro miaraho. Ni njitagwo Gathoni wa Jihia na tukiambiriria mohoro maitu ni ati munene wa borithi Douglas Kanja ni acerete mwena wa Binzaro Kilifi kuria kuhithukitio miri 34 gwa kahinda gaka. Icera-ini riake Kanja ni anireirie ati ciega cia miri makiria ya 102 ni cihithukitio hamwe na miri iyo 34. Ongereirie ati maafitha a DCI no marathie na mbere na uthuthuria wa ikuũ ici na ekwirwo 11 na maikitio ngono. From the word go, I said that we want to work as a team. We want to work as a multi-agency. We want to engage everybody, from intelligence collection, the community, the leadership of the communities, and everybody else. We working together, we can be able to overcome this. But you must also remember that this is also a very, very expansive area. It's a forested area. Shakama Ranch is over 50,000 acres of land. So it's a huge, expansive forested area. And for that reason, it needs all of us to come together so that we can be able to overcome that. Ndugamano ya utongoria thirikari-ini ya kaunti ya Laikipia ni ambiririe kwiyumiria gatakati ka gavana Joshua Irungu na munini wake Ruben Kamuri arorota gavana Irungu akiuga wabici yake ni iraimwo gitio na mihango ya wabici yake ikenda kuingirirwo ni andu angi. Kamuri uria ni muikariri giti wa ngwataniro ya anini a magavana augite wirano wa wabici itiganite thirikari-ini cia kaunti ni urarehe githagathago murutire-ini wa wira. Kamuri augite dariri cia wabici yake kuirwo ni gavana Irungu cieyumiririe wega thutha wa bunge ya kaunti kweheria ciringi milioni 5 iria ciagairwo wabici yake budget-ini na ikierekerio wabici-ini ya gavana. Ati nginya ici miaka 10 thutha kwina counties itare nyingi ta mugwanja igakoro itire na gitio na deputy governors wa ao. Ugakora counties icio ugakora gutire na uiguithanio mwega wa governor na deputy governor. Ugakora counties icio atikiria kana uria deputy governor afatira gukoro akiheo facilitation nigetha ahote gukoro akirutira andu ake wira gwako kwina gathina. Ugakora counties ta icio cirio kombo-ini ora watene ria devolution ya jagia ati deputy governor akoro ati ni ukumira na tumaundu tungi twa kando
andu angi makareho mubango-ini ucio makorwo makiruta wira ucio deputy governor akorwo ati asaidiraino nigetha wira wake ndukarute uria kwagiriire ni kieha ni ndumiriri ati 2025 miaka 12 kuma ria twagire na constitution ria twari uhoro wa katiba day tuge-celebrate uhoro wa katiba day agenda ya mbere ibatire gukorwo uhoro wa governance ya maundu makorwo magikuria kwagiriire governor heo gitio giake deputy governor heo gitio giake na ma MCA nao makorwo mahetwo gitio kiao gia nginya uhoro wa oversight kwena vote line ya governor kwena vote line ya deputy governor kwena vote line ya all the other departments nigetha wira wa county ukorwo kirutika uria kwagiriire ni ihore yakwa thutha wa celebration ya katiba day ni governors aria bado mario ukombo-ini wa ukorwo wira ndurarutika uria kwagiriire deputy governors igakorwo ati ni gukumira mibango enge ya kando ya go substitute kana kugeria kuhinyeria giti kiu uguo message yakwa we are in a third devolution cycle new era reke gitio gikorwo ki obici-ini ciothe gutare na obici ona imwe itaraheo hinya uria yagiriire nigetha ihote gukorwo ikiruta wira wayo kugena kuo ndudu ya ataramu aria maratongoria mubango wa kuriha aria mahutirio ni ngero cia mirurungano ni hitithitio nyumba-ini ya mishemanio ya KICC thutha ucio ndudu ino iria iratongorio ni mutari wa President Ruto niwe Professor Makau Mutua hamwe na President wa kiama kia mawakiri Faith Odhiambo ni ithiete na mbere na gutafania giikaro o nyumba-ini ya mishemanio ya KICC. I want to begin by thanking the Chief Registrar of the Judiciary, the Honorable Mokaya, for taking your time out of a very busy schedule. I know how busy you are to be here with us to inaugurate this process. So I thank you, and through you, I thank the Judiciary of the Republic of Kenya. I also want to thank His Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, for taking what is a bold and unprecedented step to leap into history by establishing this process, which is unique and which is singular in our nation and on the continent of Africa. I also want to thank the Chief Justice of the Republic of Kenya, who has expressed unqualified support for this initiative. I want to thank the Right Honorable Raila Odinga, who has been a champion of victims in this country and who has spearheaded, together with the President, a national healing process. And this one in particular, he has been a singular voice calling for compensation of victims. I want to thank also the Attorney General, who has been very helpful to us in prosecuting this particular initiative. I want to thank the Cabinet Secretary for the Treasury, John Badi, who is supporting us with treasure, obviously, very important. I also want to thank the Ministry of the Interior and National Administration, and lastly, the head of the Public Service, Mr. Philip Koske. And I want to express, obviously, my thanks to all the oversight bodies and constitutional commissions who have sent their very highly qualified individuals and staff to join us in this effort. So I want to express that thanks.
I also want to, since now the panel is seated, Honorable Mokaya, if you permit me, I want to read their names because they are now members of this panel so that they can stand up and be recognized. These are historic moments. I want to begin with, of course, my Vice Chair, the able and fearless Faith Odhiambo Morning. Please stand up and be. I want... na tugetigana na icio cia marihi maria mahutirio ni mirurungano tuthie kaunti-ini ya Naikuru kuria miatuka ni yumiritie muthiururuko-ini wa Eveready Naikuru ya ithwiro na riri ni rita ria keri hari mwaka umwe miatuka iyo ire yumiria ni haho icungiriirie ataramu na maafitha a wathani kuma Naikuru gwikinyia haria mwatuka ucio we yumiritie kuria mahuthirite ihofa cia mahiga guthikania mwatuka ucio thutha ucio mihango ya uthii cokereirie ona gutweka aikari matigitwo na haho ya kwihiriria kwa miatuka iyo iria irameria tiri magitariria ugwati uria umang'etheire na ntaituika morona ginya makraki guku riu mugundo uyu ni uthiaga thi tukonda tuhoe thirikari nene yoke tutaithiririe guku ni undu tutirenda tugie na ikuo morona ino niyo highway linkite na Ikuru ginya na kuria Busia moke matutaithiririe barabara inaisha. Hii ni ya pili sasa, ya kwanza ilijimbuka, hii sasa ni ya pili. Sasa ikiendelea hivi sasa Nakuru ni kama hatuko tena, kama imeanza hivi. Hii si mara ya kwanza, kuna nyingine tena ilijimbuka pale chini. Ikiendelea hiyo sasa ni dalili natuambia Nakuru si kuzuri. And Kenha and our geologists have been working on this section from here to Ngata because of the activities that we have seen along this path, which I want to presume we could be having a fault line. The Kenha team have spent the night here. One of their responsibility here was to make sure that they find out whether the highway has been affected by the same. Of course, there is a crack that you can see, but they were able to dig down deep and found that the road is okay. So they have backfilled it, but beyond the backfilling, we can see some activities. Basically, what we are witnessing here is a geological activity, and we are seeing what we call a pyroduct, which is existing below this area. And what has happened because of the rains is it causes the overlying material above the pyroduct to collapse, and that is why we are seeing very deep gullies. And for some time now, it has been progressing towards the road. So we have inspected, we have confirmed that even though the failure came to the shoulder of the road, the integrity of the pavement is okay. Yororethia waki wa barabara ya kuma Rironi guthie Mau Summit hindi ya giikaro na honge itiganite iria iranyita itemi waki-ini ucio igitongorio ni ruhonge rwa Kenha. Uhoro wegie ndoco kuri ahuthiri a barabara ino ni wiyumiritie na njira nene. Angige Wanyamo ni utwaririe riboti ino. Aikari makoretwo metereire kwa ihinda kuma riria waki wa kwaramia barabara ya kuma Rironi guthie Mau Summit yarĩirwo ruhonge rwa Kenha rugitariria muingi mubango uria mari naguo. Hii barabara kutoka kule Kamandora Naivasha kwenda hadi Mau Summit at least ikuwe ni barabara ya njia 4, sawa sawa, njia 2 kwenda Nairobi, njia 2 kwenda Nakuru. Hiyo ndio bare minimum. Si mmesikia jina bare minimum? Yaani hapo tuwezi shuka zaidi hapo. So hii barabara lazima ikuwe hivyo, lakini kwa utafiti wetu na mapendekezo yetu ni kwamba kutoka Kamandora hadi Naivasha zikuwe njia 4. Sawa sawa. Alafu kutoka Naivasha kwenda Nakuru
zikuwe njia 3 upande kwa upande. Muingi ukiruta mawoni ma maundu maria mangienda mamurikwo gatagati ka maundu maria meyumiritie na njira nene ni uhoro wigie ndoco kuria ahuthiri a barabara eno aikari kuheo mawira undu umwe na barabara cia kuingira matura-ini. Tuliambiwa maneno na Toro Station ya kwamba tutakuwa tukilipia hii barabara, na tunajua wakati ninanunua mafuta ninakuwa charge fuel levy, na tena mumeniambia nilipe Toro Station. That is double taxation. Tafadhali muangalie hapo. Number 2, kutoka hapa mpaka Naivasha na Nakuru ni pesa ngapi? Hii toll msifiche sana. Sisi hatukatai, lakini tuambieni tujuage. Ikifichwa ndio watu wanaanza kushindwa kwani nini nafichwa hapa ndani. Alafu ile nyingine ningependa tu niseme overall value of the project. Ku cancel hii French ili cost Kenya wewe taxpayer 6 billion. Ndio tujue enyewe walijaribu hata kama tulilipa 6 billion hii iko na value for money. Na kwa sababu hatutaki kurudi hiyo mambo ya kuongeaga mambo ya ama tutapewa kazi ama hatutapewa kazi. Na leo bwana DCC tuko na yeye hapa, tunaambia bwana DCC kazi ikipeanwa sisi watu wa Naivasha tutatokea hapo na tuulize ni kina nani wanafanya kazi. Na tungewaomba hii mkutano ni ya kwanza. Barabara kazi isianze kabla kuitwa mikutano na tuelewane wote. Wacha ikuwe ni public participation. Isiko tumepeana maoni and then tunaona vitu zina happen kinyume na whatever we discussed here. Hiyo itakuwa tulikuja tukakaa na hakuna kazi itakuwa imefanyika. Barabara eno egitanyo kwambiriria gwakwo ica ikuhi gukoretwo na muhatikano munene wa ngari mithia-ini ya ciumia kumana na gukundera kwa barabara eno ya kuma Nairobi guthie Naikuru na rikoretwo riri ihoya ria athii ikorwo ikiaramio. Kugena kwa minista wa urimi Mutahi Kagwe ni ambiririe icera ria kiumia kimwe bururi-ini wa Amerika wethera magetha ma urimi thoko ya imwe kwa imwe. Kagwe na ujumbe wake macemanitie na urugamiriri wa duka cia Walmart iria cikoragwo na honge 40,000 Amerika igeria-ini ria kuhingurira thoko macani makandamia na indo ingi kuma guku bururi-ini. Mwikariri giti wa KTDA Chege Kirundi agete na mweke wa gutariria uhoti wa Kenya wa guthondeka macani na kumendia hatari kumacabicura mucamo wa kimerera na kogerera ati muthemba wa macani ma orthodox maria me mathiire thoko ya mwanya thi handu ya ruma ni marakurio na njira ikihonia thoko ya Amerika. We are also the largest purple tea producers in the world, alongside other products that we can discuss. The Kenya coffee is also a premier coffee, especially where it is not blended and where it has got its geographical indicators. I've got a feeling that there are some of our products that are in your shelves through other third parties. For example, you have got tea, possibly Lipton tea, or what you call English breakfast tea. Well, I've got news for you, it is actually Kenya tea. We have the ability and capacity to provide Walmart with the volume and the quality that it may be required. We are also able to certify all categories of segments in the Walmart, from the lowest categorized teas to the highest, because we produce premium tea. Family ya andu ana aria makwirire mutino-ini wa mwaki uria werekanaga wa mundirio ni ithe wao mwena wa ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni mathikitwo mwena wa Thiba. Igongona-ini riri rihumbitwo ni itu ria kieha. Family hamwe na arata magicakaya gikuo gia ciana igiri hamwe na aciari ao kuria makumithitie bara cia kimucii. Waithira Ndwati wa Mwangi ena uhoro makiria. Mpaka hizo gari Kiharo-ini gia Kasarani wa dini ya Thiba mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwa andu a family na arata mekinyitie kugira horo family ya Julius Mwangi aria makwirire mutino-ini wa mwaki kiumia kihituku itura-ini ria ngurubani hindi ria nyumba yao ya mundirio mwaki. Julius Mwangi wa ukuru wa miaka 63, Winnie Njeri wa miaka 49,
ciana ciao Grace Wawira na Ivy June Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 4 thabarĩ yao ĩgĩkinya mũthia kũrũmĩrĩra mbara ya mũciĩ ĩrĩa ĩrekĩrire gaturumo iroto cia ciana nini. Those moments are treasured and gift that no distance can take away. Goodbye feels heavy, yet love makes it lighter. For in every prayer, in every tear, you need one. Rest peacefully, our dear parents. From the time they heard about the demise of their peer, they have really mourned the family yugĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩmatigĩte na kĩmako kĩnene matekũmenya ũrĩa gwathire na mbere mũthĩ wa Jumamothi mathaa ma ũtukũ na gũcũngĩrĩria ngero ĩno. Tũrĩ na kĩmako kĩingĩ na kĩeha kĩingĩ, no nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ ũguo nĩguo kũhana. Na rĩu ũrĩa tũgwĩka no kwambĩrĩria kwa adjust mĩtũrĩre itũ gũikara tũtarĩ na family members aya na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ morĩtie arĩa mena mũciĩ marũmie na oho maranagĩria kaingĩ handũ ha kũgera na ngero. Aborithi arĩa mareka investigation nĩ meke njega tondũ report niĩ ndeka ũthuthuria wakwa marauga nĩ ũhoro wa domestic violence. Na ndĩngĩaga kũgweta kaũndũ kanini njuge atĩrĩrĩ kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo tiguo. Koguo kũngĩkorwo kuna kaũndũ ta kau niĩ no njũrie nĩ wega ũgakoragwo na mũndũ ũngĩbota kwaria nake na ngacokeria Ngai ngatho tondũ twĩna atungatĩri aba mbere na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ njũĩ ũngĩthiĩ ũmwarĩrio mwĩre na kathĩna nĩ matũthikagĩrĩria nĩguo. Na kũngĩgĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ kaba mwethe njĩra cia ũrĩa mũgwetha njĩra cia gwĩka atĩa cia kwaranĩria na kũngĩre mabiũ aikorwo nĩ kwarema ambe othenge na ũrĩa ũngĩ athenge mũthiĩ mwĩcirie mũcokanĩrĩre. Ona kanitha nĩ kũmithĩtie ciĩko ici cia njũragano ikiuga nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩrio amu mũthia ciana nyingĩ iheragĩra ciĩko-inĩ cia ciari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Tũrĩ hau hegie ici cia haranio cia kĩmũciĩ mũndũrũme ũmwe nĩ arekwĩrwo kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ mwena wa Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na OCPD wa mwena ũcio John Owoth, borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno na ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Huyu jamaa tushaongea na yeye. Sasa hatukujua kama atarudi kufanyia kitendo kama hiyo. Na hii kitendo tunataka igome juu tunataka hawa serikali ni venye wako mbali na sisi. Wangekuwa karibu na sisi hata hii kitendo ingefanyika. All relationships are not the same. Mpaka ikuwe na dukuduku, lakini tunasema kwamba watu waelewane tu. Ikifika kiwango sasa mpaka mtu auwe mwenzake, then watu hawachane, mtu aende zake. Ikitulizwa na wananchi, village elders, my chiefs, wazee na ikatae, then na riboti yo yake hamwe roreri-inĩ ĩratũhe kamweke ga kwamba gũikiria o hanini no ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho nitukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirira wa 7.95 million tu. Na wado itwa diaspora tukauga ni ngatho ni uria muratwamukirire na gutunyita ugeni riria turamugeneire states itiganite cia USA mweri-ini wa 7 thabari-ini iria turari nayo. Turakunengereria Ruiru Villas, ndukahitukwo ni kanya gaka. Nenda kwenyine na chajamboke Madhani harereire kerugo Nejaurete nguo yake Akauga nguo ya gikeno Nejaurete nguo yake Akauga nguo ya gikeno Ndohori wale themo Kugwatira skiza kodi ya rwimbo ruru ni star 812 star 789 hash. Inoro ni mushi wa iliothe. Tukakunyita ugeni urigi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. President William Ruto ni arahingura monanio ma urimi mwena wa Mombasa miaraho ya umuthi. Monanio maya marehete hamwe makiria ma anyiti itemi 1,000 itanya ari kuhura njeki urimi wa kiriu o hamwe na wonjoria. Kwa ihinda riri reke tuthie imwe kwa imwe nigetha tuthikiririe maria marathie na mbere. Na niweka hapo nikiwa station. Asanteni. Kwa heshima mnaweza kuketi tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais siku ya leo akiwa ameandamana na kamanda wa jeshi letu la wanamaji Meja Jenerali Paul Otieno Owuor.
bendera ya kikosi sharti kupewa heshima ya hali ya juu kama tunavyoshuhudia hivi sasa kutoka kwake Mheshimiwa Rais. Basi mkuu wa gwaride hili ameshakwisha kupewa idhini ya kuweza kuondoa gwaride hili uwanjani punde tu Mheshimiwa Rais atakapoweza kuchukua nafasi yake katika jukwaa maalum. Mwiroreri ucio ni President William Ruto uria urahingura monanio ma urimi kuria kaunti-ini ya Mombasa. Tugukorwo tugikurehera mohoro maya na njira ndikiru mohoro-ini maitu maria mekurumirira no tugithie na mbere. Ekwirwo atatu a wici wa ngari ni maikitio ngono mwena wa Njiro kaunti-ini ya Nairobi kuria ngari igire muthemba wa Probox iria cirekwirwo ni cia kuiywo cihithukitio. Firigiciani-ini iria itafanitio ni maabitha a uthuthuria kuma mwena wa Kayole. OCPD wa Kayole John Owoth augite ekwirwo aya marekwirwo maranyitanira na andu angi gutafania uici uyu kuona mena uhoti wa kwigwatira namba imwe cia ngari. Akiuga uthuthuria no urathie na mbere. Oho no aikitie ihoya kuri muingi kunyitanira na maabitha a uthuthuria kwandikithia ciiko ta ici niguo kuhukia wikinae wa kuiya ngari. The source and the area where this vehicle were brought from and why are they here and how are they involved in this business, because the way we are seeing it, these vehicles have been stolen, and we are getting information that someone was selling Apple. Yes, that is why I'm telling you, investigation is going on, and after the investigation is when gicigo-ini kia ubunge kia Makadara kaunti-ini ya Nairobi ni marurunganite ni kiria marauga ni igeria ria kumatunyukithia thoko iyo iria matuire metereire gwakirwo ni thirikari thutha wayo kuhia miaka 12 mihituku. Onjoria aya maugite matikoretwo makimenyithio mibango ya thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi iguru ria waki wayo na riu ni anjiriirie kwigairwo. Maina wa Kihara no tuharirie riboti ino. Ndugamano nĩ tumũkĩte thoko-inĩ ya Uhuru kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa onjoria kũrũrũngana makĩgana na mũbango wa thirikari waki-inĩ wa thoko ĩyo, makiuga nĩ marakungio wara kuona ibandĩko cia waki wa thoko ĩyo cionanĩtie ibatiĩ gwakwo ĩrĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ, ĩndĩ mareheirwo makonteina mũgarũ na ũrĩa thoko ĩyo yarĩ yakwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno gũkũ thoko ya Uhuru market nĩ tondũ twĩna thĩna mũingĩ, nĩ tondũ kũndũ gũkũ handũ ha kũheo ũhoro wa ma tũheagwo ũhoro wa maheni.
nie ndio mwe wa aria mahereirwo guku broko eno ya broko hii na handu hatwakirwo thoko tucokerio uria yahanaga turerwo nturoka gwakirwo ngorofa no twerwo turoka gwakirwo ngorofa handu ha gwakirwo ngorofa tukareherwo container. Hapa soko ikijengwa lazima watu waitwe wajadiliane, muambiane mnataka kujenga soko ya watu wangapi. Hapa hakuna kitu kama hiyo. Ile fununu tuko nayo kuanzia kwa hizi waviza sub county kwenda kwa county, kuna pesa Woria wametoa. Sasa Woria wanadai pesa yao, na ndio wameambiwa ma MCAs watafute empty spaces wakuje waeke containers. So hapa hakuna soko inajengwa. Hata ukiangalia mkimulika pale mtaona ni karatasi imetengenezwa River Road. Onjoria maugite matikoretwo magikuruhanio mibango-ini ya waki wa thoko iyo magikihoya kuri thirikari angikorwo thoko iyo ni gukorwo igiakwo. Onjoria makiria ma 81 aria mahiririo indo cio miaka 12 mithiru makorwo makiheo mweke wa mbere kugunikana waki wa thoko njeru. Tutiendaga container, twendaga ithuĩ tuthondekerwo thoko, ona twendaga icokio yari andu 81. Tucokio ku andu 81. Kou kungi maraiga ati ni marenda gwakira andu ngorofa. Kanjo ena migunda minene, ona thirikari ena migunda, methere andu kundu kungi mamakire kuo. No ithuĩ matucokie kuria twari, tuikare na andu aya ta broko ici ciakitwo, broko ici ciakitwo. Tunataka ile public participation take place. Sisi tuitwe pale sisi sote, tuelezewe, na sasa kila kitu ikikuja tuwe tunajua. Na wakasema hiyo ni kitu imeshaongelelewa, imemalizwa. Wenye kuongea atujui. Mwena-ini wake munini wa commissioner wa gicigo kia ubunge kia Makandara Philip Koima ni ateteire mubango uyu akiuga gutire mundu kiumbe aregwatira kiharo kiu kuna waki wa thoko iyo ni ugairwo kigina gia ciringi milioni 315 ende onjoria makiutungia uregani munene kuna ugai wa cienderio ndwaheanagwo na waragania. This is a city county government of Nairobi project. It is known, it has been pursued, and it is being actually followed up by the leadership of Nairobi, including the governor, His Excellency the governor, and the local leaders, the MCAs. So I want to 100% confirm this is not a private project. This is a government project. It's a project of the county government of Nairobi. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Maina wa Kihara. Commission ya maiganania ni yambiririe gwika uthuthuria wa githomo kia muiritu kaunti-ini 17 cia kuria kumu. Murugamiriri munene wa ihinda wa commission ino Purity Ngina akiaria kaunti-ini ya Tharaka Nithi thutha wa gucemania na maabitha a ruhonge rwa githomo kaunti-ini iyo. Augete uthuthuria uyu ni ukumateithiriria hari kugia na riboti iria megucoka mahe honge cia thirikari. Commission ino irarongoreria kumurika muikarire wa mwana wa kairetu matura-ini macio mathomo-ini make mogwati ma unduire muhituke ni mahinda ihiko cia ciana ugima wake wa mwiri hindi ya kahinda ka mweri gatagati ka mangi. As one of the Aso County where we are visiting to conduct a research to establish the status of girls' education. I have seen the Tharaka Nithi, we are also putting up efforts. And when you look at the education system, at the moment, the arrangement, the transition levels are high. Girl pregnancy, the Ministry of Education has a policy that allows for readmission of learners immediately or once they feel they are strong enough to rejoin the education system. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro miaraho na tugithie na mbere ni ati aikari a itura ria Punda Milia gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni monanitie gikeno kiao makiuga thirikari cia matura ni cirehete mogaruruku ma uthii wa na mbere.
Sio wa studio na uranyamukire mwe kuma mwena wa Punda Milia no aingĩ gũkũ magwĩtaga Funda kana Funda Milia gũkũ nĩ Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na ngwenda kũigua kuma kũrĩ aciari aya kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inoro TV tabarĩra ya uge waku thirikari cia matũũra kuma ciũke ta rĩu ĩno ya Murang'a nĩ mũkoretwo mũkĩona umithio wacio mũno niĩ na nĩ ndĩrakenera mũno nĩ ũndũ wa ũkũria wao nĩ tondũ thaa ici harĩa tũratahaga maĩ thaa ici nĩ mahotete gũtũrehere maĩ nginya mĩciĩ-inĩ itũ koguo ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũrona mekĩte thĩinĩ wa itũũra ritũ. Rĩrĩa waigua hihi ũtungata wao nĩ ũraingĩrĩrwo nĩ thirikari nene rĩmwe makauga mbeca nĩ ciacerithĩrio rĩmwe atungati a ũrigiti a UHC magatuĩka kwĩna ngucanio nĩ ũrĩ marĩhaga hihi na inyuĩ mũiguaga atĩa mwĩ ta aikari? Ithuĩ tũtiguaga tũgĩkena tondũ ithuĩ nĩ tũrona ũkũria wao ũrĩa matwĩrĩire nĩ tũrawona twĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ. Kejigue kuma kwĩ maitũ ngĩ hihi thirikari cia matũũra kuma ciũke nĩ ũkwanjia na marĩtwa maku mũkoretwo mũkĩona ikĩmũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo Esther Njeri wa Mũcui. Thirikari cia matũũra no tuge nĩ irutĩte wĩra mwega tondũ okorwo nĩ barabara nĩ itũthondekeire maĩ rĩu andũ nĩ maingĩrĩirwo mĩciĩ-inĩ reke tuge nĩ irutĩte wĩra mwega na hĩndĩ ĩngĩ nĩ cioyaga vijana kasi ya vijana kasi kwa vijana nĩ moyaga koguo nĩ mararuta wĩra mwega na magĩthiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra ũcio. Ũrekereria na maitũ kuhĩrĩria haha woni waku wĩgiĩ thirikari cia matũũra? Niĩ nguga nĩ marutĩte wĩra mega tondũ nĩ matũthondekeire maũndũ maingĩ ona maembe maratũrĩte morĩte na rĩu nĩ matũreheire ũndũ ũcio wa kakandi karetwo Inua Mkulima na rĩu nĩ tũrateithĩka mũno nĩ gakandi kau tondũ tũthiaga mĩeri 3 tukaheo irio ũguo handũ hau nĩ matũtwarithĩtie wega na mathiĩ na mbere. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi wa Njogu. Nĩ ngatho ikuana nĩ waigua aya nĩ aciari aitũ kuma gũkũ mwena wa Punda Milia magĩtarĩria hihi o matingĩkĩenda ũtungata wa thirikari ici cia matũũra ũkoragwo hihi ũkĩhotomio amu nĩ makĩgweta mamwe ma marĩa cikoretwo cikĩmekĩra. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ kuma Punda Milia gũkũ nĩ Makuyu Maragwa ngũcokerie mwaro niĩ njĩtagwo Joseph. Cukuru cia thirikari mwena wa mbere kaunti-inĩ ya Embu nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio itemi-inĩ rĩa gũcihoroheria gĩtangĩko kĩrĩa citũngĩtio nĩ wagi wa irio kũrũmĩrĩra ng'aragu ya ihinda iraya. Ũteithio ũyũ ũrĩa ũheanĩirwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karũĩgĩ umĩte kũrĩ Humphrey Njirũ na nĩ wa mbembe, mboco, mũcere na maguta ma kũruga na ũtũgĩrĩtio ta ikinya rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra arutwo matinatĩra cukuru nĩ tondũ wa ng'aragu. Ũteithio ũyũ ũkĩte thutha wa minista wa ũtungata wa mũingĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Joyfrey Rũkũ kũheana ngonia ingĩ 2,800 cia irio iria ciagĩrĩire kũnyagio cukuru-inĩ cia gĩcigo gĩkĩ kũringana na ũingĩ wa arutwo. Kũrĩ aciari metũ magwatanĩre na arimũ na members ma BOM nĩguo ciana ciatũ ciũke cukuru ikande kũthoma. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cianengerwo irio imbau nĩ gũkanda kũthikĩrĩria na performance nĩ gũkanda kwambata igũrũ. Gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte ciana ciaũkĩra gĩkĩthomo gĩatũma ciana itĩtĩraga cukuru na population ya cukuru no ĩrathiĩ mbere na kuongerereka. Koguo na drop out nacio nĩ inyivĩte ũrĩa twana tũrarandarandaga gũkũ nja nĩ kũthiru na tũrakenera ũndũ ũcio mũno. Twateithania na program ya Paka 10 na thirikari tukona ũrĩ ũndũ mwega kwĩ community na nĩ kenerete ũndũ ũcio. Rũhonge rwa magoti ũnyitanĩri-inĩ na rũrĩa rwa motungata ma njera nĩ manyitanĩire mũbango-inĩ wa kũnyihia ũingĩ wa ohwo njera-inĩ. Mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũtigĩrĩra ihoto cia ohwo nĩ ciakinyanĩrio. Mũbango-inĩ ũyũ ohwo 18 arĩa makoretwo mohetwo kĩoho gĩa thĩ wa mĩeri 3 njera-inĩ ya Garissa rĩu nĩ maohetwo kĩoho kĩa nja makĩendwo kũruta wĩra wa mũingĩ honge-inĩ itiganĩte cia thirikari mwena ũcio. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte rũhonge rwa magoti nĩ rwĩrutanĩirie kũhe ohwo mĩtũrĩre ya ũmũndũ, akiuga nĩ marathũrima cioho iria ohwo aya mahetwo nĩgetha arĩa marĩ na cioho nini maheo cioho cia nja. Will benefit
from today's decongestion exercise. And happy that this will also help in reducing the congestion numbers that Ms. Jane Kiri talked about. Petty offenders should not be subjected to incarceration, and I'm talking to our magistrates here. As long as we have work to do, they should never be incarcerated. Instead, they should be diverted to community service or alternative sentencing options that enable them to contribute positively to society. For instance, prison sentences of less than 3 months should be replaced with offenders being assigned to community service projects instead. Bodi ya kuheana marũa kũrĩ cienderio cia njohi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩte na mendekithia ma rũhonge rwa NACADA marĩa merĩga kũrekererio ikiuga ikinya rĩrĩ rĩa NACADA nĩ rĩroya hinya ũrĩa ũthukĩirwo thirikari cia kaunti. Makĩaria marĩ mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale, amemba a bodi ĩno merumĩte kĩni makiuga kaunti nĩcio ibatie kuheana marũa kũrĩ cienderio cia njohi kũrũgamĩrĩra na kũrũga mawatho ma ũgũri na wendia wa njohi. Bodi ĩno ĩrauga mendekithia macio ma NACADA mangĩkinyanĩrio bũrũri no ũrwo nĩ kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kiumanaga na wendia wa njohi. On implementation practicalities of the policy, the proposals such as zoning restriction, online sales, bans and advertising controls require broader stakeholders' engagement. Actually, the whole policy require broader stakeholders' engagement, and I wish NACADA would have started from that point. So we really need to have a lot of stakeholders' engagement that brings every player on board so that we agree on this. So wanaendelea kunyanyasa devolution kukicha usiku na mchana, na sisi hatuwezi kukubali kama counties. Wacha hii mambo ya liquor board, sisi kazi yetu tuifanye na NACADA ifanye policy yao, lakini hizo policy zingine zikiwa mbovu hatuwezi kukubali hapa chini. Mimi hatuwezi kukubali hapa chini because na sisi ni wananchi. What we need to say is that the county, through our liquor act of the county, we had said we're going to give 30% to rehabilitation centers. Can we see even 3% of this money coming down to local rehabilitation centers so that we can be able to help our young people who have been addicted to drugs and alcohol, maybe because of what we are taking through the what was called the revenue. Please let us make it a fund and not a revenue. If we work in a more collaborative manner with NACADA at a national government level and at the county, I think we could achieve more. Kũgena kuo kanjo ya ngwatanĩro cia ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikĩtĩrĩtana kũrĩ thirikari igũrũ rĩa wongerereku wa mateta kũrĩ mbeũ njĩthĩ, makiuga nĩ manogetio nĩ ũhinga wa atongoria kuma atongoria a kĩũteti hamwe na atongoria a ndini. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũcemanio wa wĩiguithania gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ kuma ndini itiganĩte, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Mũthikabu Wilbard Kitoho augĩte mũcemanio ũyũ ũrarongoreria kwarĩrĩria andũ ethĩ gũkuruhanio na mathomo ma kĩrĩra kĩogomu, akiuga aingĩ a mbeũ njĩthĩ nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro itarahinga. When we listen to the youth, actually what comes very clearly is that they are fed up with hypocritical leaders. Whether they are politicians, whether they are religious leaders, whether they are community leaders, they want leaders that, walk the talk. And that is why my call to the government is that we don't need more conversation. Kenya is full of conversations that have taken place, recommendations made, but they are not implemented. Corruption in the country is like cancer. It is affecting the entire population, from young people to old people, from in civil society, religious institutions. Mwiroreri uthiete na mbere kurerera mohoro ma Inoro miarho tukwamba twikirio hanini na wona twacokereria na riboti kuma kuri haro-ini.
Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ruiro Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Hello, Pragia. Hello. Uradia na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes na Broti. Akona atia ko. Oria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ile ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene takio rioko. Na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumuna wa Kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Tidego kwage tware sira no wewe muthuri witho na nduri na muthuri na ndrara siri uria keri ini we this ne divorce kende kumenya deu undu uria fatie kwenda kumenya ni undu ucio wahithanie ndi naguo. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nitwacokereria na riu mwiroreri tuigire kuria iharo-ini kuria ateng'eri a bururi aria makirie kwambika thabari merekeire mucii-ini wa Tokyo, Japan. Macindano-ini ma mahenya ma thi yothe ni marenditheirio wega ni President William Ruto thingira-ini wa iregi. Mary Mora wa ihenya ria mita 800 na uria ni vice captain wa ateng'eri aya akiuga mari cemba kumathira bururi ngoga mwanya mwanya.
President Ruto augete ahotani a ngoga itiganite magakorwo magithukirwo iheo ngurani cia kibeca thutha wa kihitaitano kiu kiria kirambiriria tariki 31 mweri uyu na gutirihwo tariki 21 gikundi kia mbere kia atengeri a gakiumia giokite. Kugena kwa anyiti itemi matiganite kaunti-ini ya Machakos ni maratunganire kwaririria mitaratara ya uria uthaki wa mibira wa maguru ukwabatira thiini wa kaunti ino. Kigomano giki kirehete hamwe marefari nyafara a timu itiganite na utongoria wa kaunti ino gatagate ka anyiti itemi age kuma wodini 40 gucirira uria mafatie kugacirithia iharo na gucithondeka icagi-ini kwambika rigi cia kurimira na gukuria iheo cia uthaki matura-ini muthia-ini magitanya kwambatiria ikiro cia mubira kaunti-ini ya Machakos. We have met the captains, the team managers, the referees and the coaches and the entire federation of FKF because we work very closely with them. The essence of the whole meeting is a caucus meeting because we wanted to get the views of our stakeholders in the ground, what is happening, how they are getting the issues raised by our fans so that we raise our talent, our football to a higher level. Tumekuwa tukiongelelea vile tunaweza inua mpira. Vijana wapate talanta yao inuke kupitia coaching na pia tukue na coaches wenye wanaweza inua kiwango ya mpira Machakos. Tumezungumzia mambo mingi, tumekuwa na solutions mingi kwa vile tunaweza fanya na pia tumeongelelea mambo ya kuwa na timu ya Machakos. Na thutha wa kuremwo kugata mweke wa rigi ya gwetha kirafu nguthi gitaro-ini kia Afrika mwena wa airetu nyarari cia bururi Kenya Police Bullets mari na mweke ungi gwethana na tigiti ucio mwaka uyu. Bullets mwaka muhituku maikirio nja na CBE ya Ethiopia ikereka-ini ria finals ngucanio-ini cia gicigo cia Sekafa makiambika ngucanio ici oro ringi na kwambarana na airetu kuma Uganda Kampala Queens da 10 kiharo-ini kia Nyayo. Bullets rungu rwa nyafara Beldin Odemba maricemba mbere ya mbitika ici. Tha inyanya itikaritie ndagika 4 mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihera mohoro maitu ma Inoro miaraho matemono wana ciehanda tha 10 thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV ni njitagwo Gathoni wa Njihia.